Mwega bwana thiga. Ni kwega. Eh, jukire githomo muthi. Maritwa makwa jitagwo Madrin. Wandia jage. Na tutawira na ruongerwa ngirigacha. Na kaunti ya Nyeri. Jukite guku nigetha tuthome uhoro wa kigunyu kia waru. Kira kithukagia waru cire mugunda na cire store. Ni kigunyu kiri kithecaga waru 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 cio nyene. Ikaria mathangu na stem ya muti na nikigunyuki destruction githukagia view ikio ndionie ni wega njuke tuthomi uhoro wa kigunyuki wega ni guka ni tondu ona kigunyuki ni gitukurite muno na tukiuria tungigeka no ni wega ni tukuma muthe tukumenya uria tungigeka kwa kiana itagwa potato tuber moth na githungu na nikigunyu kingituma utemagetha maku ma waru bio ugiaga kurora na gugi control kigunyu kiu nigithukagia waru cie mugunda na nigithukagia waru kinya ciathie mugunda store koguo no mwaka umenyerere uri ungika nigetha u control kuma kirio mugunda tuber moth mothi toria tuwi ni ta kehuruta nigokaga haha hari ithangu riria waru bakarekia matumbi haha na haha na haha thiwa wa mathangu matumbi macio meka ati maturika mau ma tugunyu tugunyu tu nituo tuingiraga thiini wa mahuti ma waru makaingira makaria waru iyo maria mangi makaingira hari muti wa waru namo maka makaria finally ukona muti waku niweka atia niwanjia kuma koguo riu ndurimenya kiria koguo ungienda ku differentiate ke riu na igunyo icinge uri roraga mathangu maku no karora ke muti waru iria ndie ni kigunyo gia potato tuber moth ihana goguo no amiona koguo githukagio fiu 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 undu maya ni mai ma kigunyo kiu maya urona guku ni mai githiaga githondekete taneos ke taneo ni ndu mukwinjuria kuthie gikinjuragia guku koguo waru ciothe iria ndia cihanaga atia ngwiciria ni urona kiwaru kiu no kirike gitingirio koguo riu ni wagia na total loss ndungendia na ndungiria ciothe ikoragwo ihana uguo iria ciothe ndiku ni ki ni wona mai makio koguo he bata wa gu control kigunyu kiu nigetha ndukagia na total loss ya kiwaru ici ciothe ni iria ni wona giki uria kihana ni githuku githi ndwona waru irikite uria hanaga na nikio ngukwira kigunyu kiu kihotaga guciarana muno na guikara wega hindi iria kwina urugari mwingi arafu ni kigucagiririo muno ni utheri koguo mugunda ni ubatie waru ciaku itigaikare mugunda muno immediately ciarikia gukungura kana warikia kurenga uria turengaga mahuti cia machua ukenja na ugatwara store haria hangi ni uhoro wa guthikirira ungiaga guthikirira kiwaru giaku wega gituike exposed kwi uri utheri kigunyu kiu no gigwika atia no gikuingira undu uria ungitugaga ni uhoro wa kuhanda mihandire ukihanda ungiaga kurikiria haria urahanda uhandire iguru bado kiwaru no gigwika atia no giguthukio ni kigunyu kiu tondu riu yukaga irekagiria matumbi hari tumaitho twa waru ona tumaitho twa waru haria tukoragwo ciarekeria matumbi githi to tugunyu turiumira hau hari matumbi to kuingira kwi waru koguo watua kuhanda ndukahande urikiru unyihitie centimeter 20 kuthie na thi kiwaru giaku gitigoke iguru iguru ria centimeter 20 guthikirira umake sure ni wathikirira wega waru ciaku ukathikirira rita ria mbere ria keri na ria gatatu muthenya wa kwenja waru ciaku ciarikia kumachua ciakura tiga kureka ciikare mugunda especially hindi ya riua ni gikenaga muno ria kwi riua na gutari na mai maingi hindi iyo nirio gikaga atia nirio githukagia waru ciaku koguo iria cie machua wareka ithie na mbere guikara mugunda no cigwika atia no ciguthukio koguo immediately ciarikia kumachua wenje na warikia kwenja bado ndugacitindie riua-ini tondu ni wona riu no cikurekeria matumbi koguo ukithie gutwara store ugatwara ciri ona ki
Na matube macio rwikathie gutorekera ko. Matube macio makathie gutorekera ko. Kihumba kia waru ri nicie hithaga na gukurungu rwake waru icio. Nikio tukwiraga no kiiga ndukaiganirire waru muno. Tondu cikwihithana ku. Na gukurungu kihumaini. Makonia maria waiganirite na kuno cikwihithana ku. Haria wathie waita haria haria ikinge no igwika atia. No cikwihitha. Koguo no mwako koro wiperi kiafu. Hindi iria ukugetha waru ciaku. Hindi iria wikuniaru. Utari na mai. Utari na mbura. Hindi iyo nirio kiwa. Kigunyu kiu kihotaga gwika atia. Kuthukia. Koguo okorwo ni waru twiraga mundu akorwo ni wona mbura ni yaga ugerie guitiriria waru ciaku mai. Gutikagie hindi ciguikara itari ki. Itari mai. Tondu hindi iyo nirio gikuingira na ni giguthukia. Tondu ni wanjira uhoro wa kigunyu kiu. Nyati ya tungika nigetha tuwe kihadha isu ciothe. Na tuhote kuihiriria tukona tuone faida. Ni raithi. Kiria urabatara ni store. Store njega. Na store ni ngukwirira thiini store ibatie gukorwo ikarite atia. No tutingiragia mirimu kuria no mwaka twambe. No na ndina sanitizer haha. Nyambe nguthambie moko ndukaingirie store ki. Na maguru namo wike atia. Uhure na ndawa mbere ya uingirite ki. Store. Uwe ni ngwamba gukuthambia moko. Rĩu nĩ twaingĩra store. Na store tugaga store ũrenda store ĩna ĩtagwo good circulation of air. Kũndũ rĩera rĩreka atĩa? Nĩina. Nĩ rĩiganu. Kũndũ gũtarĩ na ũtheri mũingĩ. Githĩ ndikwĩria kĩgunyũ kĩu nĩ kĩendaga ũtheri mũingĩ mũno. Kũndũ gũtarĩ na ũtheri ũcio mũingĩ. Na kũndũ gũtarĩ na ũrugarĩ. Na tugaga temperature ndĩkathiĩ igũrũ mũno. Kwenda 10 to 15 degrees. Mũndũ nĩ ekaga ũka improvise ũkathondeka kĩndũ simple gĩtagũkũhũmia gũtarabatara mbeca nyingĩ. Tondũ rĩu ta niĩ store ĩyo yakwa rĩ, nĩ ũrona ta kwĩ mbeca nyingĩ hũthĩrĩte kũmĩaka. Ĩno to mĩtĩ na mathire koguo to nginya ũbatare kĩrĩa tũrauga nĩ ndũgoke ũrekie thĩ. Ithĩ ndigũkwĩrĩte ciĩhithaga na kũu kũrĩa wa hibu. Ũkathondeka tray ciaku atĩa? Ũkathondeka tray ici ũguo ũkaiganĩra. Na waiganĩrĩra bado rĩ, tugaga ithiĩ rĩa ithatũ. Ndũkathiĩ kĩwaru kĩmwe igĩrĩ cia kinya ithano tuge. Ũgatara ta rĩu nĩ rĩa itikathiĩ makĩria ma rĩa ithatũ nĩgetha rĩera rĩkahota gwĩka atĩa? Gũtonya. Rĩu mwana thĩga tiũĩ kana nĩ ngũnogirie mũno. Nĩ ũraigua ta ũracika. Ta kũrĩ ũndũ ũrateithĩka? Nĩ ndĩrateithĩka mũno. Nĩ ũrateithĩka? Okay, rĩrĩa tuma mũgũnda nĩ ngwĩrire ũhoro wa ũrĩa ũngĩhota kũmenyerera kagunyũ kau nĩgetha gatigagũthumbũre. Rĩu kũrĩa ũhandĩte waru ũngĩũka ũkore kwĩna waru cia maitĩka rĩ, icio tugaga weherie. Ũcieherie immediately waciona. Ũngĩkĩthiĩ mũgũnda waku ũrĩa wĩna waru ũrĩa ũhandĩte waru ũkore hihi gwĩke waru kũringana na ũrĩa ngwĩrire ndakwĩra ũhoro wa mathangũ ũobserve wone gwĩke ũkĩhutie nĩ kagunyũ kau rĩ, tugaga nake wĩke atĩa? Na tũtieheragia atĩ ũkamunya ũkathiĩ ũkuĩte. Twĩraga mũndũ ũgathiĩ na mbaketi ũkarutanĩria ũgakĩruta ũgekĩra kwĩ mbaketi ũgeka atĩa? Angĩkorwo hena matumbĩ ndũgathiĩ ũgĩitagĩrĩria ici? Ici ingĩ. Koguo ũgũthiĩ na mbaketi. Kĩrĩa wona ta kĩngĩkorwo kĩhutĩtie ũgeka atĩa? Ũgakuo ũkeheria ũgatwara kũnene ũkathiĩ ũgathika. Immediately warĩkia kũ gwĩka dehouming kana kũrenga mahuti ma waru ciakũra. Wenje waru ciaku ndũkareke irare mũgũnda kana itinde riũa-inĩ. Githĩ ndikwĩrire riũa nĩrĩo rĩkaga atĩ rĩkenagia tũgunyũ tũu kũhota gũkũra. Ndũkareke itinde riũa-inĩ na ũingĩrie store mbere ya gũtukĩte. Koguo waru ciaku make sure nĩweka tondũ ciarara hau ũkacigĩra rũciũ ũgacikua ciĩna matumbĩ ma tũnyamũ tũrĩkũ. Tondũ rĩu rĩ, kwĩna njĩra ingĩ ta cia ndawa ũguo cingĩgirĩrĩria kĩgunyũ kĩu gĩtikae kũrehe hathara nene. Nĩ kũrĩ tuga kĩwaru gĩaku immediately kĩarĩkia kũmera ũgũ control kĩgunyũ. Tondũ hau nĩho ũgũ control kĩgunyũ kĩu na tũrĩa tũingĩ tũabektaga kĩwaru kinya aphid kinya white fly ciothe iria irehage mĩrimũ gwĩ kĩwaru nĩ ũgũ control na ndawa ya kĩgunyũ.
nani nyingi ni mitheba miingi ya dawa kwoguo wathiä kwä ngirigaca wothe å rä a wä hakuhä nä agågåtarä ria ndawa ä rä a yagä rä kana å mwä te oke one waru ciaku niä å njä te njå ke nyone waru kä rä a nä getha ngwä re ndawa ä rä a yagä rä ire ya gwä ka atä a ä rä u wahota gå korwo å reciria nä na rä ngä rä ngä nä katuom kana nä kä ndå kä ngä kwoguo nä mbatiä kuona nä getha ngå tarä ria ndawa ä rä a å batiä kå hå thä ra na rä u thä gaä nä twathiä rå gendo rå raihu twambä rä irie ndakwä ra å horo wa kä gunyå gä kä gä tagwo twathiä må gå nda ndakuonia kå rä a kä rä aga å rä a gä kaga na ngwä ciria nä wona kä gunyå kä u kä ngä aga kå rorwo wega nä gä gå koci toto ya magetha maku ma waru nä wona å guo atä no gä thå kä waru ciaku ciothe å ikore ndå rä mbia ndå rä nginya waru cia kå rä a koguo nä tugire twagua waru kwambä rä ria harä a kå handa å hande wega nä warikä ria å kä handa ciamera wambä rä rie kå hå ra ndawa å kä hå ra ndawa ä rä a å hå raga ya heho å hå re nginya ya kä gunyå nä wanyita na å horo wa kweheria kana metagwo atä maitä ka wa kweheria maitä ka macio marä a mangä kå rehere kä na bado no tugaga no wä ke ndågacokerie waru o harä a irarä tondå nä wona rä u angä korwo hararä na kä rä a å cokie waru rä u ningä igunyå icio nä rä igå kena igå thiä na mbere gwä ka atä koguo å geka kä ndå gä gwä twa å kahanda wahanda haha ä ndä no ä ndä yangä å kahanda hangä no tå racikana å horo wa kå getha waru ciaku ciarä kia gå kå ra ciakå ra å kathiä å karenga å gacoka å kagetha na warä kia kå getha å gatwara kä ndå kareke irare kå ndå kå rä kå ithä ciakwo nä a yakwa na nä wona nä njega ithä ndwona nä njega no å hote gwaka ta yo tondå ndä kä rä na mbeca nyingä no å kwetha tå mä tä na tå mä cumarä wake ndå kareke kå rwo na å theri må ingä ää tondå nä tå re å theri å cio nä guo kå gucä rä ria tå gunyå tå rä kå gå kå na gå korwo nä kå ndå kuru na å tige kå rekaga andå o må ndå kå rä a umire agoka ingä rä te kä store yaku na å theru wa store naguo nä å rendeka ithä ndå ningä gå thambia må rango-inä nä getha ndå kaingä rie må rimå gå kå koguo store yaku tiga kå rekaga o må ndå å kire mbå ri ci å kire nä cingä rire ikarage hingä two ä kaingä ra kä na waru ningä ciaigwo store rä akorwo nä cia mbeå nä tugaga itiga ikare må no cithiä te må no cikare kå u ä itiga ikare tondå rä u nä wona kä gunyå kä rä a kä ngä korwo kä hau na ciakorwo cirä na kä gunyå cikå thiä na mbere ikå mera kä rä a o hau wona warå mä rä ra makinya macio mothe ndagå tarä ria kuma å kä ambä rä ria gä a kå handa kinya o store nä å rä korwo na waru nderu na magetha maingä na ndå kaga agå ri na mbeca ndå kaga